Ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aranjĩrire, anjĩra njũke njuge nĩ gũkũgĩa na mĩaki barũthi. Macukuru ciana githĩ itiracoka? Andũ meharĩrĩrie gũthika ciana nĩ mĩaki. Nĩ gũkũgĩa na mĩaki macukuru-inĩ. Nĩ gũkũgĩa na mĩaki na ciana nyingĩ nĩ ikũhĩa cia macukuru iria ciĩ ma boarding school. Nĩ gũkũgĩa na mĩaki ĩgũcina mabiacara manene manene thĩinĩ wa town center. Nĩ gũkũgĩa na mĩaki mataũni mothe. Nĩ gũkũgĩa na mĩaki kuma Mombasa ĩgũkorwo ĩgĩcina macukuru na mabiacara na mathibitarĩ. Ĩyo nĩyo mĩaki ĩrĩa ĩkũgĩa macukuru na mathibitarĩ na mabiacara. Na ciana nyingĩ nĩ igũte mĩoyo yao, ona andũ aingĩ nĩ megũte mĩoyo yao mĩaki ĩyo rĩrĩa ĩroimĩra. Maũndũ mau mothe nĩ mekũhoteka twarũgama tũhoe. Nĩ gũkũgĩa na mafuriko, it is not over. Nĩ gũkũgĩa na mĩihũro, mĩihũro nĩ ĩgũkua. Rĩu tiguo ũrĩa mũihũro ũragĩire wa maĩ mahiũ, mũihũro ũgũkua andũ na nĩ ũndũ ũgũtũma Kenya gũkire ihoru. Na ngĩaria ũhoro ũyũ ndĩrenda kuga gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe kĩrĩa gĩa gatatũ Ngai anjĩire aroka kũihũrĩrĩria. Tondũ wa mbere ikombe icio ciarĩ ithatũ, kĩmwe gĩekĩrirwo nduma, kĩu kĩngĩ gĩgĩkĩrwo thakame, gĩa gatatũ akiuga nĩ aroka kũihũrĩrĩra. Rĩu aranjĩire thiĩ uge nĩ ndoka na ngũgĩkĩra maũndũ maya. Nĩ gũkũgĩa na lockdown gũkũ Kenya, nĩ gũkũgĩa na lockdown. Gũtirĩ mũndũ ũrĩhotaga kuma point A to point B. Tũtanathiĩ mũno, nĩ gũkũgĩa na insecurity ya makanitha, na makanitha nĩ mekũhingwo. Na before makanitha mahingĩtwo rĩ, tũrĩkoragwo tũkĩhunjia kwĩna security nja. Rĩu gũkinyĩte harĩa kũrĩhunjagio nja kwĩna thigari irangĩrĩte kanitha ndũkaingĩrwo nĩ magaidi, tondũ nĩ gũkũgĩa na insecurity makanitha-inĩ, na nĩ gũkinya andũ makanitha nĩ mekũhingwo. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga o na kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.